Joshua oyahiga ore hatero gatagate nacio ciana cianyu ikamuria kiria gatumire muri hate mugacirane kiririkano kiria mwakurirwo komo-ini ate Isiraeli riria makinyire Jorodani na Marika gayakera Joshua oyahiga ore hatero gatagate nacio ciana cianyu ikamuria kiria gatumire muri hate mugacirane kiririkano kiria mwakurirwo komo-ini nakuore guoko kwa Jehova kwi wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga tuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwi wĩra-inĩ
Jehova wena hinya wa kũhonokania ũgĩtũma thũ-inĩ no ciothe cianinĩrwo biũ iria-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, muona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Daudi akiuraga Goliathi rũĩ-inĩ rwaku oguo kĩandĩko tũthomage. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, muona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ, nacio ciana citũ ikĩgatũria tũgaciranĩria wĩkaga ũguo, maũndũ mothe marũgamĩte, mũgambo waku warutĩrwo. Ni maũndũ mothe marũgamaga, muona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Maũndũ mothe marũgamaga, muona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Coming to you live from Seattle, Washington. Don't miss out. Sonne
no Jesu ndagetikira gututekinya tene rimwe matumenaga no Jesu ndagetikira gututekinya tene Korana mutugo watuire Geshoka getugo no ge wakero Juga ge Jesu
Kiarie wa Prestige. Mondo wanyahena niye kana yono neko inga kaiwa osholewe tetagerera niye osholewe tetagerera kaiwa kwa mondo wanyahena niye kana yono neko inga kaiwa kwa osholewe tetagerera Mondo wanyahena niye kana yono
ucio niwe njatagĩrĩra. Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuũ. Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuũ. Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuũ. Thank you, Ngai nĩ wega. Yes. Ngai witũ. Yes. And to subscribe, to share, and comment. Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuũ. Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuũ. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria rĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna. Ngai wakwa na tondũ rĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Watongoririe Musa gĩtugĩ kĩa mwaki, rĩroimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo. Ngai wakwa na tondũ rĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Tũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ngai wakwa na tondũ rĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Thengio Ngai witũ. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ mathiku, wekaga maũndũ matugi, ũkagegania na ũkamakania. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matheru, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ mathingu. Ngai ũkagegania na ũkamakania. Ngai wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ manene, ũkagegania na ũkamakania. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matheru, wekaga maũndũ matugi, ũkagegania na ũkamakania. Hanana na Jesu, gũtirĩ wako hanana na gũtirĩ wako hanana na Jesu, gũtirĩ wako hanana na Jehova, gũtirĩ wako igananio na Jesu, gũtirĩ wako hanana na Toire, gũtirĩ wako thimana na Ngai, gũtirĩ wako hanana na Enenda, gũtirĩ mũndũ ũngĩrũa nawe, gũtirĩ wako
What's
Jehova ni wega, netoiga ni wega, nikureka ritware, ejikara gĩkuhĩ Jehova. Jehova ni wega, netoiga ni wega, nikureka ritwa rĩaku rĩjikara gĩkuhĩ. Jehova ni wega, nikũndea kuĩ nawe, kũhithũrĩria thiri ciaku, tondũ niĩ ndĩ mwana waku. Jehova Ni wega, netoiga ni wega, nikureka ritwa rĩaku rĩjikara Jehova ni gĩkuhĩ. wega, Jehova ni wega, netoiga ni wega, nikureka ritwa rĩaku rĩjikara gĩkuhĩ. Toiga Baba ni wega, toiga Baba ni wega, watuire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya. Toiga Baba ni wega, toiga Baba ni wega, watuire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya. Toiga Baba ni wega, Toiga Baba ni wega, watuire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya. Toiga Baba ni wega, toiga Baba ni wega, watuire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya. Nikiete mbere yaku Baba, ngĩkũgooca na rwĩmbo, nĩ tondũ wa kwandĩka marĩĩtwa makwa ibuku-inĩ rĩu rĩa kĩririkano, ndagwĩta ũkanjĩtĩka, nĩkĩo ndĩ mbere yaku ngĩkũgooca Mwathani. Toiga Baba ni wega, toiga Baba ni wega, watuire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya. Toiga Baba ni wega, toiga Baba ni wega, watuire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya. Baba ni wega, toiga Baba ni wega, watuire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya. Toiga Baba ni wega, toiga Baba ni wega, watuire mũgũthairi ũtukũ. Toiga Baba ni wega, toiga Baba ni wega, watuire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya. Toiga Baba ni wega, toiga Baba ni wega, watuire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai.
worship you. Yes. Yes. Tu tunatoka na Easter leo. Umeona na mwaka tume na kasairo kaka. Yes. Taiwei. Mjue tuko hata sisi bana. Sikia. Sure. No radi kana hizi. TBT. Mambo namna hii. Yes. Tundalile walilokatazwa na Mungu walikula. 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 Tunasema namna hii. Sikia. TBT. Nani anapenda hizi? Kama unapenda piga like hapo na subscribe. Namna hii. Taiwa mambo tamaya. Yes. We are logging out, guys. Adamu na Eva walitenda. Dhambi asili. Adamu na Eva walitenda. Dhambi asili. Tundalile walilokatazwa na Mungu walikula. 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 All right, ginya hindi yake Ngai akurathime wiki ino rathimwo na ndukare itunda. Thank you so much. Ginya hindi yake tugacemania Ngai amarathime. Bye bye, have a blessed week. Amen. wa Champions Real Estate na maundu maku ni sorted. Aria nake kwitukira namba yake ya thimu ni 425-5931-0713. Onero shere wa afishinde ciao ta uu kana uhure namba ya wafici. Addresses ni Federal Way, Champions Real Estate, Mekuria 32700 Pacific Highway South, Suite 2 Federal Way, Washington 98003. Na kumeno wa Everett County, Murray 1723 100th Place Southeast, Suite A, Everett, Washington 98208. Na kumeno wa Edmonds, Murray 525 5th Avenue South, Suite 101 Edmonds, Washington 98020. Ni undu uhoro makiria no mandikire email kuhetukira wamwere.homes@gmail.com kana ochere rurenda-ini rwao ni ruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. Wow, Grace. Yes. Niwe. Bibi. Niko somania nawe. Here. Andu ituri mekugia manyumba muthi. Hallelujah. Nithikiriria na muroreri wa Pacific Coast Television. Ndakuthaithia o ringi ni njitagwo Kiari wa Prestige na ino ni tabarira ria tukurehagira ya wonjoria. Na muthenya wa muthi ni ndacera guku mwena wa Seattle, Washington, na ndacemania na CEO wa uhoro wa manyumba witagwo Grace Wamwere na kambuni yake itagwo Champions Real Estate, na ndenda umuthi atuhekirira na atuthomithie tondu anjiraga atiriri hingo ciothe twaria ati gukombora nyumba ati that's usguo ni kuoya mbeca wastwara trash-ini. Wana witu ndenda rore kamera ino. Yes. Geithie muthikiriria na mwirore eroragira na agathikiriria na tukumenya wewe uyu na wina rutharo wa gwitamburukia niguo nitamugeithia inyuothe mwiroreri wa Pacific Waves na muthikiriria wothe he maritwa njitagwo Grace Wamwere na as Mr. Kerry said nini mwene kambuni itagwo Champion Real Estate, and I've been doing real estate for a very long time, more than 10 years, because I felt the need of our own people aito amushi kwigwatira tiri wa America atandu mwathani ni aturi haria hothe twakinya kinya maitu ni ari turathimagira hori, so there was that need ya kuteithia andu aitu na on a biggest problem yari ku ni undu wa andu kwaga kumenyaga how do we go about, and it's very funny ore idea yakwa yokire ya kwendagia nyumba tonyu ndandikirwo ni kambuni ya
Walmart ndoka America uguo no ni ndo akigea kona niwe ithu tuma Kenya tuka twirende kuruta mawira ni ndarutire na kio muno ngiambire kuhe promotion ndambire night shift ngihe promotion ya night shift the manager gima manager makihe outside the building nyona oversee few departments dareke ko oversee department makijira no I'm too smart, I'm too aggressive, they need to take me somewhere else makijari makudwara kundu kuria ndithia gwetha ciea magaka Walmart uguo ni mambire kundu maga all over state of United States na hau niho majeni maguthomithia kirathi kia real estate niguo ndathi ndona mugunda ngeka process na magoka makambiriria no uhoro ucio ndwagithire for long tondu o uria ningi tuonekana marangi maitu ri ndathi ndamenyeka ni ndaheo gite kinene gukira andu aingi matũire kũu ri kuri andu mokire kũu athũngũ makiuga ithu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkũ na nĩ ũndũ wa ciaca rĩ ngiuga atĩrĩrĩ wĩra ũyũ ona kabithiĩte nyambĩrĩrie kũ-promote andũ a gwitũ tondũ nĩ ndamenya ũrĩa ũhiana and at that point ngiuma kĩganda-inĩ kĩa Walmart ngĩingĩra self employment and that was mwaka wa 2006 na mwenda wĩgiĩ process ya kũgũra nyũmba rĩ there are few things that we look at na the most important part ni ya credit na credit yo nĩ njaragĩria andũ mũno tondũ as we all know gwitũ mũciĩ tũtirĩ credit na tũtirĩ twamenya ũhoro wa scores rĩu rĩ ndaigua wagweta ũhoro wa credit na wauga gwitũ tũtikorwo na credit kana hani ho mũndũ agĩrĩirwo kwambia niĩ njĩraga mũndũ wothe credit it's better than money tondũ in America when you take care of your credit you can own everything. Including what? Including anything you ever wanted, as long as your credit is good. Tado mu America re ndakumenyaga we witangania akumenya we wita credit kugwa tia credit yakwa credit score kamura discipline yakwa ya mbeca exactly na riu ona wathondeka party yo gutike ndo tangion na ni njiraga andu aingi atiriri tondu tutiathomithio ni mami tu kana baba itu Kenya ri this is the time riu magio ni guka kuri ithui tumonie na gukorwo ni wathokire credit ri tukuga that's the end of it we work on that tukathika journey nginya mundu gakinya handu ha kuona on purpose muthikiriria urathikiriria na twandikira ndumiriri haha ndumiriri ni ciukite nyingi na ndawe mwe ya muthikiriria mwe urauga atiriri ni credit yakwa yathire igithukana ngihana ta ndakua ngoro na ngiakoria atiriri ndenda ucokanire ciuria icio ciere tondu message icio ndacithoma hamwe ni credit yakwa ri ni excellent to handle those two people na mena interest na nyumba mundu na credit excellent thank you for doing a good job that's good when okay nyumba tu kwendia within 30 days uko ina nyumba no uthokite credit still there is hope when okay come we analyze your credit nituguteithia guthondeka because that's not the end of it 30 days icio ri ungehota kumwenderia nyumba atia because tondu andu ngiri ona matiui where to start all what I need no ukorwo na wira na credit iyo njega and then ukorwo wina tubesa tunini muno ta ngiri imwe kana ngiri igiri wigite bengi woka no muciri tatu gukuonia na muthenya uria uguthura ucio niguo muci uria wenda ri that's why it take 30 days to no nginya to verify some few things and then go negere macabi ungiaroria atiriri ni ndirabatara gukorwo na proof of income and that a wide area so the best thing nyoke anyone niguo tuge onoko do na prove your income rate what other things can you do because we also do bank statement approval ugikona bank statement ya 12 months rate na nirona nino wikagia mbeca rate that's enough mundu uthukite credit rate sometimes we think nituthukite credit kana sometimes we think that's the end of it no ngukwira atiri muthikiririe wakwa na uri uratuona tha ici ndukamakeni ucio wona woka credit yaku tukumianalyze ABCD na ngwire woka na A na B na C na within a period of 30 to 60 days score ciaku no cikorwo cithiite iguru na ciathi iguru that will be automatic for us to be able to give you a house ngi mwiroreri wakwa na mundu wothe urathikiriria ungienda kunyita namba yakwa ya thimu ni 425 931 0713 again 425 931 0731 na tuna maofici Federal Way haria Pacific opposite post office na tuna office gi Edmonds that's our main office na tuna office gi Everett
So anytime, any day, shoot me a text. Ojere na wenda tuonane. I can also come to where we are. Nigo tuarie the next step. Otherwise, reke tuonane bũrũri wa America. Thank you. Muikari wa bũrũri wa Amerika wĩ mwega. Hihi nĩ wĩharĩirie kwĩgira na nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ wa Amerika? Rĩu ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ o ta kũmeria tũmaĩ. Kambuni ya Champions Real Estate nĩ kambuni ya gatũ Amerika ĩrĩa gũteithagĩrĩria gwetha nyũmba njega ũngĩgũra ũkamĩona na magagũteithĩrĩria harĩ mĩtaratara yothe ya ũgũri. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Champions Real Estate Grace Wamwere nĩ wa gũteithĩrĩria kũgũra nyũmba Amerika kwa ihinda rĩa thikũ 30 tu ũtuĩke an American house owner kana nĩ commercial, private kana handũ ha gũikara thutha wa retirement. Aria na Grace Wamwere wa Champions Real Estate na maũndũ maku nĩ sorted. Aria nake kũhĩtũkĩra namba yake ya thimũ nĩyo 425-5931-0713. Ona no ũcere wabici-inĩ ciao ta ũũ kana ũhũre namba ya wabici. Addresses nĩ Federal Way, Champions Real Estate, mekũrĩa 32700 Pacific Highway South, Suite 2, Federal Way, Washington 98003. Na kumena wa Everett County marĩ 1723 100th Place Southeast, Suite A, Everett, Washington 98208. Na kumena wa Edmonds marĩ 525 5th Avenue South, Suite 101, Edmonds, Washington 98020. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no mandĩkĩre email kũhĩtũkĩra wamwere.homes@gmail.com kana ũcere rũrenda-inĩ rwao nĩruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use TapTapSend, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiari Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use TapTapSend app. It's simple. Tap tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. Fast things fast. Go to App Store or Play Store and download TapTapSend money transfer app and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiari Prestige to demand your bonus. TapTapSend. Easy, simple and fast. To subscribe to our channel Pacific Waves TV USA, kindly log on to YouTube, press the search button and type Pacific Waves TV USA. Oh yes, there you are. Open the channel on your right hand side, click the word subscribe. Definitely you will have subscribed to our channel. Then click the bell right after the word subscribe. You will always be notified every time we upload a new video. Thank you.